Thirikari ithiĩte na mbere na kwĩranĩra kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa kahũa na njĩra ya kũgacĩrithia mĩtaratara ngũrani ĩrĩa umithio wayo ũtanyĩtwo gũkorwo arĩ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi. Ũmwe wa mĩtaratara ĩno nĩ kũgacĩrithio kwa ũrĩa thũgũrĩ ya kahũa mũnanda-inĩ wa kahũa wa Nairobi ũrĩtabanagio, na nĩguo ũkinyanĩrie ũndũ ũyũ rũhonge rwa NCE rĩu rũrĩ na mũbango wa kũrehe mũtambo mwerũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta DSS ũrĩa ũrĩhũthĩkaga harĩ thũgũrĩ ya kahũa. Na rĩu bengi ya Cooperative nĩ hetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrehe mũtambo ũyũ rĩrĩ mũnanda ũyũ wa NCE ũreharĩria kwambĩrĩria thũgũrĩ ya kahũa kũgerera kambuni cia arĩmi iria ciĩrĩgĩte kũheo marũa ma thũgũrĩ ĩno. Mũnanda ũyũ ũtanyĩtwo kũrugũrio kiumia gĩũkĩte. Bengi ĩno ya Cooperative ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki thothaitĩ cia kahũa na ĩramũrirwo thutha wa kũhetũka kĩgeri kĩa mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo, na bengi ĩno ĩrahotire kambuni ingĩ 9 iria ciranyotagĩra wĩra ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio thutha wa mĩhang'o ya kũgeria ũrĩa mũtambo ũyũ ũrĩrutaga wĩra, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Peter Kilomi augĩte atĩ kũingĩra kwa kambuni cia arĩmi thĩinĩ wa mũnanda wa NCE nĩ ikinya rĩnene harĩ igeria rĩa thirikari kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Hamwe na ũguo, thirikari ĩratanya atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2024 mũigana wa kahũa karĩa arĩmi maragetha gatanyĩtwo gũkinya tani 41,000 kuma tani 51,000. Thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria muoroto ũyũ na njĩra ya kũgũithia ngarama ya ũrĩmi wa kahũa, kwarahũra ũthuthuria wĩgiĩ kahũa na kwambĩrĩrio kwa bodi ya kahũa bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.